Guku ni muciĩ kwa Dorcas Kinja wa ũkũrũ wa mĩaka 55 kuria turamukora ari mĩhang'o-inĩ ya kũharĩrĩria kĩrĩa gũkorwo akĩrĩa mĩarahũko. Ikinya gwa ikinya no bacĩrĩri munene nĩguo gũtigĩrĩra ũtheri nĩ wathingatithio na njĩra ĩgwete na oho gũtigĩrĩra maũndũ matinahĩngĩcana. Kinja akoretwo akĩhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ kwa ihinda, ũndũ ũrĩa arigitani matiganĩte makoretwo magĩkuruhania na mĩrĩre mĩũru, kũrĩa kuma hĩndĩ ĩyo akĩanjia gũtigagĩrĩra mĩrĩre yake nĩ yagacĩra. Ile uchungu nilikuwa nasikia usiku sisikii, ile kuchomeka miguu ilikuwa inachomeka, siku hizi sisikii. Kuma kuri matunda mĩthemba ĩtiganĩte, indo iria ithondekagwo kuma kuri mahiũ na mboga mĩthemba ĩtiganĩte ikahagĩrwo kũrĩa thutha ũcio turonanĩra Njung'wa na Kinja agĩtũtarĩria ũrĩa mũrĩre wake ũkoragwo. Nĩ nyendete matunda, kana rĩngĩ ona gũkũ hwaĩ-inĩ before ndĩte supper nĩ nyambaga kũrĩa, especially angorwo nĩ macungwa nĩ nyambaga kũrĩa macungwa, tondũ nĩ menyaga after kũrĩa nĩ ngũrĩa kĩrĩa nĩngũnyua iria. Kũringana na ataramu a maũndũ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ harĩ gĩtũmi kĩa mũndũ o wothe gwĩkĩrĩra mũrĩre wake kĩroko, no kũrĩ Kinja ũyũ nĩ ũndũ ũtarĩ wakorwo meciria-inĩ make. Kwĩ hĩndĩ ndongagĩrĩra ngarĩa ona ũguo ta yukĩte na nĩ ndaũrĩaga anyway cumbĩ, tondũ nĩ ndendaga kũigua cama wa cumbĩ ũcio. Rĩu nĩthiĩte nyihĩtie kũnyihia. Ndagĩtarĩ Stephen Ngigi akiuga aingĩ nĩ mateanĩirie mũrĩre wa ũndũire, kũrĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩreyumĩria matukũ tũrĩ yaya gũkorwo ĩracũngĩrĩirio nĩ mĩrĩre mĩũru makĩria kũrĩ andũ akũrũ. Irio iria twendete kũrĩa mũno nĩ iria ciongagĩrĩra kĩndũ gĩtagwo karori kana ikongerera hinya mwĩrĩ, na icio nĩ iria ikoragwo na cukari mũingĩ, na andũ nĩ maciendire mũno nĩ ũndũ wa mũcamo. Irio iria twendaga kũrĩa mũno nĩ ta cabaci, ukona nĩ tũkwenda kamucere, nĩ twendete ngima, na hihi arĩa mekwenda kuga nĩ mararũmĩrĩra ũndũire witũ makauga nĩ marĩaga gĩtheri. No nĩ tuonete irio icio ciothe kĩrĩa gĩkoragwo ciĩna kĩingĩ mũno nĩ kĩndũ twĩtaga carbohydrates kana high calorie diet, kwoguo ititeithagia mwĩrĩ. Kũrũmĩrĩra gũthĩnio nĩ mwĩrĩ kwa ihinda, rĩu Kinja akoretwo atekũhũthĩra cumbĩ irio-inĩ ciake, ndagĩtarĩ akiuga nĩ ũtũmaga ciĩga ikue. Tumenye atĩ mũcamo tiguo irio nĩ nutritional value. Tutigae kũrũria cumbĩ nyama, tutigae kũrũria tũcumbĩ, tondũ tũgũcoka tũke na high blood pressure, tũgũcoka tũke na mũrimũ wa cukari. Na kũrĩ arĩa matangĩrĩirio mĩthemba ĩtiganĩte na ĩtuĩke ĩrĩ na kĩguni mĩtũrĩre-inĩ yao, no mahũthĩre indo iria ciumanaga na mahiũ no igatuĩka cia gũthondekwo na njĩra cia mwanya. Fish oil hizo na kunywaga, hata saa hii niko nazo hazijamalizika. Ninatagiwa chupa kubwa namna hivi. Aingĩ warĩa mena mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ matikoragwo na megutha ma kũruta mawĩra ona kana kũnogora ciĩga ciao cia mwĩrĩ, ũndũ ũyũ ũkĩiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ kuona ciĩga cia mwĩrĩ itiranogoka na oho thakame ndĩracera mwĩrĩ-inĩ. Ndĩna mũgũnda mũnene haha nĩ ũkuona, no niĩ ndihotaga kũrĩma, no ndingĩkĩaga gũtonya kuo ngathiĩ ngĩmunyaga ria kũmunya. Na kũu gĩcagi andũ nĩ maceranagĩra mũno, na andũ aya akũrũ nĩ makoragwo makĩmenya mũno maũndũ ma event iria ciothe irahanĩka kũu nĩ makoragwo moĩ. Koguo group ĩyo tũtikoragwo twĩ worried nayo ũhoro wĩgiĩ gũceracera. Thĩna ũrĩa mũnene wayo nĩ rĩrĩ, ona korwo nĩ exercise na ndararĩa wega rĩ, no ĩkũgĩa na thĩna, tondũ okorwo nĩ ngwacĩ ndaraheo tũgwacĩ tũtũma na tũindo ta tũu twagweta twega, ariũka thibitarĩ nĩ ũndũ wa constipation. Nĩ wega gũtigagĩrĩra ndunaga handũ handĩte mboga mĩthemba ngũrani gwaku mũciĩ, kuona atĩ no yahota gũkorwo arĩ thiri ya gũtũra muoyo. Tarĩu nyonaga ciana nĩ ikũreherwo irio hizi zinaitwa nini, nasikia wanaziita sijui bakoli, sijui bikoli, sijui hata sijui zinaitagwa nini, supageti, hizo vitu hata unashindwa sasa ni nini hii mzazi anapikia mtoto shwari anamletea. Na kwaga gwĩkĩrĩra maya mothe, Ngigi agatiriha na kuga atĩ no cũcũ ti wa kũihũragĩrwo ngima akaigĩrwo hau, tondũ andũ arĩa angĩ nĩo mararĩa. Cabaci nĩcio cũcũ araheo, keki nĩyo cũcũ aratwarĩrwo, agacoka akaheo tũmacani tũrũrũ hau agekĩrĩrwo tũrũria, na tũtirĩ nginya na kĩrĩa gĩa kũigana, tũtirĩ na iria rĩa kũigana.
riu cucu ucio ni egutura thibitari akiuga ni aracunwo ni ini na ni arario ni nda na ndarathi kioro. Undu ucio ni turawona muno. Muthina uria ungi ni ati wamumenyerie irio cia muthemba ucio itari na kindu gitagwo micronutrients, cucu ekwanjia kurwara joint, ekugia na osteoarthritis ya na ihenya, ekwambiriria kuremwo ni guthie, atuike wa gukuanagirwo ni tondu ndai na calcium ya kuigana niguo thimiti wa mahindi. Murire mwega arigitani makiririkania muingi to mwaka mundu ahuthire mbeca nyingi, indi bata munene ni mundu gutaukwo ni uguni wa kiria arekira mwiri-ini wake. Handu-ini ha Mount Kenya TV, Ugima mwega wa mwiri, rito riako ni Wanjugu wa Wachira.